Tunatakasa hii makao. Matukũ-inĩ ma tene kũringana na ũndũire na wĩtĩkio wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, mũtĩ wa mũgumo ũtũire ũhetwo gĩtĩo, amu gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩgongona kĩa Mwene Nyaga na magongona mothe marutagĩrwo haha. Ũmũthĩ barabara-inĩ nene ya Keno gũthiĩ Marua mwena wa Thagana, athuri aya magĩtabania igongona rĩa gũtheria mũgumo mbere ya ũtemetwo. Mungu wa mababa zetu, tunatakasa hii kikao. Athuri aya maugĩte metĩtwo nĩ mwene kandarathi matabanie igongona rĩrĩ nĩguo gũthahũra barabara ĩno, makiuga igongona ta rĩrĩ rĩngĩaga gũtabanio ũndũ mũru no ũhanĩkĩre aikari a itũra rĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩa mũgumo tũrutaga nĩ ũndũ mũgumo nĩ mũtĩ ũrĩa Ngai atigire gũkũ. Mũgumo na mũgumo ũtĩbandagwo na ũtĩmeraga thĩ, ũmeraga thĩinĩ wa mũtĩ-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ũkomba mũtĩ ũcio, ũkomba mũtĩ ũcio, ũkomba mũtĩ ũcio nginya ũgakinya gũkinyĩra tĩri. Mathiũrũrũkĩte mũtĩ-inĩ ũyũ makĩhoyaga makĩũrathimaga marorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na nginyagia mahoya marĩa maratabanio no ta ma kanitha, mũthĩnjĩri igongona-inĩ rĩrĩ akiuga ũũ nĩguo kwarĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Tũrutaga o igongona rĩrĩa rĩkoragwo kanitha-inĩ, na nĩ ũndũ tũrutaga na mbaimbũ. Ũrĩa mbaimbũ iratuonia gwekagwo na hĩndĩ ĩrĩa ya tene, mbaimbũ ĩrĩa tũthomaga, ĩrĩa ũthomaga wa kanitha wa Angirikani kana wa Mũkũrinũ kana wa kanitha ĩrĩkũ, nĩyo tũrutaga igongona nayo. Joseph Mũrĩithi wa Rũtere nĩ mũtongoria ndundu-inĩ ĩno na augĩte no nginyagia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mathingate ũndũire wao, makiuga ndwari nyingĩ na maũndũ moru marĩa makoretwo makĩhanĩka nĩ ũndũ he ũndũ maregire gwĩka nacio ngomi ikĩrakara. Hĩndĩ ciothe mũndũ kana mũgĩkũyũ etigĩrĩte kĩrumi, thahu na mũgiro. Indo icio ithatũ nĩ indo igoro mũno, na nĩkĩmuonaga ona matũra-inĩ andũ maciaraga ciana iraita mata, ũkona angĩ nĩ maraciara ciana iragwa kũgwa. Oho athuri aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ aciari athuri kuoya mweke wa kũgimarithia ciana ciao kũringana na ũndũire wa mũgĩkũyũ, makiuga gĩkũyũ-inĩ mũciari wa mũtumia ndarĩ agimaria mwana wa kahĩĩ. Nĩ ũgũkora ningĩ ona mwana wa mwana wa mwanake nyina wake kana rĩngĩ nĩ ũndũ wa single mother agĩtwarwo nĩ nyina akathiĩ akagimara na rĩu gũtikĩrĩra angĩbewa nĩ nyina. Koguo nĩ kwenda mũno mũno tũtuĩrie arĩa marathiĩ kũgimarithia ciana ciao, arĩa marathiĩ kũmatwara kana kũmatira makorwo makĩmenyeka nĩ rika rĩrĩkũ. Igongona rĩrĩ rĩbataraga ng'ondu igĩrĩ, ĩmwe ĩkarĩo nĩ athuri na ĩyo ĩngĩ ĩgacinwo nginyagia gũtuĩka mũhu, arĩ igongona rĩa Mwene Nyaga, na athuri othe no nginya mehinge kuonana na atumia ao kĩmwĩrĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja. Na igongona rĩu ndũrũme ĩyo nĩ ya mwĩrĩ ũmwe na nĩ ya mwaka ũmwe na ndithĩagwo. Ĩhĩhagio yothe, gĩtũmi gĩa kũhĩhia mũno nĩgetha ndogo ĩno yothe ĩkambata, ĩkambata nginya tũgetĩkĩrio kũgĩa na ihoya ona kũruta igongona. Wona mũtĩ ũyũ watemwo thutha wa thikũ ithatũ, nĩ ũkũhe mweke waki wa barabara ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo arĩ ya ũguni mũnene kũrĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga. Magongona ta maya rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ marĩ bata kuona atĩ mũtĩ wa mũgumo nĩguo wahũthĩkaga ta ihoero rĩa Mũgĩkũyũ, na angĩokire haha gũthaitha Ngai aurie mbura, Ngai amũiguaga na mbura ĩkaura ona atakinyĩte mũciĩ. Ĩndĩ kwĩyeherania na ũndũire wa Mũgĩkũyũ, rũrĩrĩ no rũgwatwo nĩ thahu na mũgiro. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.